Gutigarite mathaa manini tu mururumo wa Azimio la Umoja wiguike kiharo-ini kia Ihura Murang'a. Odinga ambite gwikinya kaunti-ini ya Nyeri kunyita ugeni aikari muthini uyu mbere ya ajirire ikereka rieru ria kambeni cia kuhungura matura icigo-ini ngurani bururi-ini ajirire na gitaru kia Mount Kenya. Mimi nimesema tutaleta hapa Kenya a social protection program for the poor of the poor, ili wale jamii ambaye hawana mapato yoyote utapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Ishirini yake taunini ya Karati na umagaritwo ni mbuto ya atongoria aria mamunyitaga mbaru. Mutongoria uyu aruga iguru wa ciraniro iria kuire bururi wa bata gukorwo ri kwamba guthinga marima ma ungumania, gukiria onjoria na kwambatĩria ikĩro cia ũrĩmi makĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ na gatũrũ ka mothe arĩ kũmba thirikari ĩtahandĩtwo mũthingi-inĩ wa ukabira. Kila Mkenya atakuwa katika bima ya matibabu. Kama yeye ni mgonjwa, hata kama hana pesa ataweza kupata matibabu. Sawa sawa. Atongoria aria maumagaritie Odinga maugite mari na mwihoko munene na wathani wake na morĩtie aikari mecuranie keri matanatua matua mao. Koguo nĩ kwenda kũmũria na itĩo mũndũ mũgima harĩa arĩ eciria ũrĩa tũngĩtigwo andũ a kĩrĩma na mũndũ ũkũrora harĩa Uhuru atũroreire. Nĩguo nyoniei andũ a Raila Amolo Odinga. Tumeangalia wale ambao wako na tumeona yule ambaye atatufikisha mahali tunataka ni baba. Ni nani? Baba. Ni nani? Na leo vile tumemaliza mazishi tukasema ni vizuri tuweze kuja hapa na tuweze pia kuwasalimia ili muweze kujua vile iko. Leo ni leo, msema kesho ni nani? Leo ni leo, msema kesho ni nani? Turenda kumwira atiriri andu a Karatina. Turare guku muthenya ucio urari haha na turona uria kurathire muranduma muranjira ni mukwenda kwaririo ni baba. Amekuja ama hajakuja? Amekuja ama hajakuja? Thutha wa kigomano na aikari jumeno Odinga kwaje kuhungura matura-ini ngurani gĩtaru-ini kia Mount Kenya akuĩte ciranĩro cia atĩ ayũkia ũhotani nĩ agathinga marima ma ungumania na gũkũria bũrũri. Mbũtũ ya Azimio ĩrĩgĩrĩirwo gũtabania mũcemanio mũnene kaunti-inĩ ya Murang'a mũthenya wa rũciũ. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga atabanĩtie gĩikaro na aikari a Nyeri gũkorwo akĩmaharĩrĩria thĩinĩ wa thabarĩ ciake kuma kiumia gĩkĩ gĩũkĩte arĩ na ciĩrĩgĩrĩro mama cia kũgarũra mĩikarĩre na mĩkĩre ya maũndũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ribotera Inoro TV kuma taũni-inĩ ya Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyeri. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.